Nĩ mũcemanio ũrĩa ũraihũrĩtwo nĩ njikanĩrio ya mĩario, mbugĩrĩrio na ũregani mũnene, aikari makĩitũrũra na kũregana na mũbango wa gũtua Thika taũni nene, makiuga ndĩkinyanĩirie ikĩro. Sisi ni breather wa Nairobi. We are in a metropolitan city. Kwa nini tuwe city in a city? Umwe kwa umwe aikari matarĩirie taũni ĩno nĩ nyihĩirwo nĩ ũthii wa na mbere, wagi wa ihumo njiganu cia maĩ, barabara thũku, wagi wa mĩtaro ya gũte gĩko hamwe na mangĩ, makiuga harĩ bata maya marorwo taũni ĩno ĩtanathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Maji ni chache, kwa hivyo kwanza shughulikia source ya maji, ndio kila mtu kama hapo Landless tuko na issue ya maji sana. Resident Kiganjo tuko na issue ya maji. Ya pili, jam Thika, I think tuko tuna hiyo 1 kilometer highway UMSA. Tunahitaji pia barabara zipanuliwe, ndio at least gari zikikuwa mingi jam zinapungua. Kwa hivyo bado hatujafikia kuwa city. Ya tatu tunaitwa sewerage. Sewerage pia ni issue, kidogo kinyesha unaona imechanganya na maji. Thutha wa aikari kuheana mendekithia mao, atongoria taũni ĩno matongoretio nĩ ma-MCA Maroya Mwaro, thĩna wa onjoria mĩarĩro ũkĩyumĩria na njĩra nene, na ũrĩa maugĩte waya gũthinĩkania kĩoneki gĩkĩ, amu matirĩ maronio ha kũrutĩra wĩra nginyagia rĩu. Kama wewe ni hoka, we cannot have hawkers in the city. Lazima kwanza tuulizane hawa watu tutawapeleka wapi? Ukifanya Thika iwe mji, iwe city, tumeleta watu wengi sana na interest mingi sana za Kenya mzima hapa Thika. Kweli ama sio kweli? Na kama interest zetu sisi wenyewe tunaulizana maswali, what happens? Atongoria aya oho nĩ morotete kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabania mũbango ũyũ, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkuruhania atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ, makĩhoya mũbango wa gũtua taũni ĩno city ũrũgamio nginyagia mathikĩrĩrio. Hiyo kamati kama tutasikia ati ile list tumechukua hapa eti ndio ya kupitisha city, hiyo nimekataa. Mimi sikuchaguliwa niende nibebereze, nimechaguliwa nitii haki na haki itende. Rĩendekithia rĩa ma-MCA amwe kũnyita mbaru mũbango wa gũtua Thika taũni nene nĩ rĩringĩte ihiga, aikari makĩmaugĩrĩria na kũmacũngĩrĩria gũtiganĩria mũcemanio ũyũ. Haya sawa, tutarudia hiyo mambo kutoka chini ndio watu wasiswa. Thank you so much na Mungu awabariki. Gavana wa Matangi akoretwo akĩendekithia gũtwara taũni ĩno gĩkĩro kĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kũgucĩrĩria aigithia makĩria, o ũndũ ũmwe na kuongerera kĩgĩna kĩrĩa taũni ĩno yonaga kuma kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.